Kiumia gĩa gatano kuma mũtaratara wa SHA warugũrio gũkũ bũrũri-inĩ, andũ makĩria ma milioni 13 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia, andũ makĩria ma 100,000 makĩyandĩkithio o mũthenya. Toto andũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ milioni 13,882,060 as of now. Idea rĩu tũra-register andũ ku around 130,040 mũthenya. So nĩkĩo namba ĩyo ĩthiĩte ĩgakinya hau ĩkinyĩte. Kũringana na Daniel Mwai na ũrĩa nĩ mũtari wa president maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ, mũtaratara ũyũ nĩ ũkũguna mũingĩ na njĩra nene ũkĩringithanio na NHIF, kuona nĩ ũrakuruhania namba nene gũkĩra mũtaratara wa nahau kabere wa NHIF. Mũbango ũyũ mwerũ wĩna maũndũ merĩ mũno mageni. One, warĩ gũtargetia andũ arĩa idea arĩa matakabagwo nĩ NHIF tondũ yafocusaga mũno na andũ arĩa andĩke. Namba igĩrĩ nĩ kwarĩ na mbeca cia primary health care fund, ĩno nĩ fund ĩno ya thibitarĩ cia level 2 na 3, nĩgetha icio mũndũ wothe mũkenya arwara agathiĩ hau no thirikari ĩkarĩha. Mwai oho akiuga kuona ũyũ nĩ mũtaratara mwerũ ndwagĩte kũgomerwo nĩ moritũ ma haha na harĩa, akiuga thirikari no ĩrathiĩ na mbere kũrũnga mageca marĩa mareyumĩria ũgĩkinyanĩrio. Now roll out ĩrĩa twanjirie na twaugire it is not a launch, it is a roll out. Roll out is a process na no nginya ndũngĩanjia no kinye. Nĩ tũkwĩhenia na bũrũri ũrĩ mwendwa nĩ mathiaga makagĩa na expectation nyingĩ irĩ igũrũ mũno gwĩciria atĩ ũkwanjia no kinya harĩa ũgũthiaga. No issue ĩrĩa ĩho nĩ gũthiĩ ũgĩkarabataga. Ihinda-inĩ o rĩu Mwai nĩ augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa meyandĩkithĩtie nĩ arũme na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100. Athuri nĩ mareyandĩkithia kũrĩ atumia. Athuri nĩ maroneka tarĩ o marĩ kĩndũ 60% ni athuri of the 13 million. Koguo ni athuri. Atumia batikĩrĩ around 40 something tondũ hena others hau kidogo. Arĩtio hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku ceceni-inĩ ya Inooro TV gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ikua wa Boshi.